na kurehe guns gitaru-ini gia gatagati gutirateithia kurathie na mbere na kuthukia maundu. Thirikari no itwire ati andu aya marareho, andu aria marako guthararia thayu gitaru-ini gia gatagati ri mararehwo ni mwena wa mung'ethaniro. No thirikari ndingihota kwihatura thitango kuma riria a Kenya monire borithi magitwarana ikinya gwa ikinya na andu makuite miuthi. Nginya riria thirikari ikahota kwihatura thitango icio niguo ikahota kuoya blame iyo itwarire mwena wa mung'ethaniro. Indi maundu maya mothe ri muico wa uhoro ni ki mareka kiria mareka marongerera marakara maria me gitaru-ini gia gatagati. Jeff, no gukorwo kuri na andu matatuite matua ma uria githurano kia mwaka wa 2027 gigaikara metereire aiko ni ahuria biacara ri kwahotekeka metereire kuona riri ndagika ya muthia thirikari ni kahundura mamwe ma matua mayo nigetha meke atia biacara ci, tondu biacara ikoragwo ifani no uthondeke loss miaka ena mwaka umwe wehererio kawatho kamwe uthondeke baita ikuihuria ithabu riria no kiria thirikari ireka niri na hau niho president agirire kurora andu aria maramutara kana kurora andu aria maratuma gukorwo na bara kuria matura-ini amarore maitho amere matige wana tondu kiria ureka ni riri riria watwara bara kundu gutari gwakorwo na bara andu acio tiguo yo uramaingiria andu acio ni marakara uramongerera ta riu ira ri onjoria thoko-ini ya Gacoco maroririo ki matiroya ati ni kuratwaragwo mucemanio kwao no ni wathie wathukirio indo. Jeff, he kundu gutari gwakorwo na mirurungano tharu hindi ya mirurungano wa Gen Z ri mirurungano tear gas yokire guitwo njagwitu andu a King'ero, andu a Karaji, andu acio matire mona mirurungano no matua mao matuirwo riria monire guns ciaingira matura-ini mao. Uguo kahinda-ini gaka President William Ruto agirire kurora andu aria maratwara guns matura-ini amere matige wana tondu acio nio marongerera radicalization iria igitaru-ini gia gatagati na tigo uguo andu atongori a gitaru gia gatagati marathondeka ati gucoka matura-ini kwaria na andu megukorwo na ihinda iritu makiria marega onao kunyitana na mwena wa mung'ethaniro moige atiriri on this one on ha guns twi hamwe gutire mundu ukurehe itoi gitaru-ini gia gatagati. Shesheni hakuhe nawe.